Ndirakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Tũthiĩte na mbere na ũrutani witũ wa kiumia gĩkĩ, ũrutani wa gũcokereria. Hihi rwakwa kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ, kiugo gĩa Gĩthũngũ gĩkorwo kĩrĩ recovery. Tũngĩcokereria atĩa nĩ Ngai rĩrĩa twahĩtũkĩra mahinda maritũ, rĩrĩa twagiana na mathĩna, twarũa mbara, tukaima tutihangĩtio, tukiuraga thakame, tuhana ta ciana cia Ngai, tũngĩhona atĩa? Ihemu-inĩ wa rwĩmbo-inĩ rĩakiuga mĩkuru yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo, njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ĩni tuhana ta ciana cia Ngai, tũngĩrikava atĩa? Ngai angĩtũcokereria atĩa rĩrĩa twahĩtũkĩra mĩkuru mĩriku, nduma nĩ nene, maũndũ makaritũha, tũkarigwo Mwathani handũ tũkaumĩra? Tuhana ta ciana cia Ngai, tũngiumĩra atĩa? Tũngĩteithĩka atĩa? Nĩkĩo tũkoretwo na ndereti ĩyo na topic ĩyo kiumia gĩkĩ, na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩakwarĩirie na agakũmĩrĩria. Ira nĩtũronire atĩ nĩgetha tũrikave no nginya tũkorwo twĩharĩirie kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa tũrorĩra. Reke njuge atĩrĩrĩ, maita maingĩ Ngai ndangĩhingũra maitho wone ũteithio angĩkorwo ũrenda kĩndũ kĩrĩa kĩrakũgia, kĩndũ kĩu ũretigĩra, kĩndũ kĩu gĩkũritũhĩire gĩkorwo gĩ kũraihu. No nginya ũhane Haga. Haga arĩ ndungata ya Abrahamu na Sara. Erirwo nĩ Ngai akĩrwo, we tiga gũteanĩria Ishumaeli kũu mũigĩte, thiĩ ũmuoe. Akĩrwo thiĩ ũmuoe, na Ngai akĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ. Reke ngwĩre my brother, my sister, nĩgetha Ngai atũcokererie na atũhe ngoro ya recovery, tũtuĩke andũ a kũrikava, no nginya tũkorwo twĩharĩirie tuona atĩ mathĩna maya nĩ maitũ, tũtikaribindi nayo atĩ niĩ ndingĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ wahambenire, ndiretĩkia nĩ niĩ ndahĩtũkĩire kĩũndũ-inĩ kĩu, ndiretĩkia nĩ niĩ ndonire ũndũ ũcio. Nĩ possible, na reke ngwĩre Ngai ndegũgũteithia wĩ nja ya ũndũ ũcio, egũgũteithia wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai ndacemanagia na ithuĩ harĩa tũngĩarĩ. Ĩno wamenya nĩ twarĩ na dreams nyingĩ mũno. Ngai acemanagia na ithuĩ harĩa tũrĩ, thĩinĩ wa thĩna ũcio, thĩinĩ wa loss ũcio, thĩinĩ wa discouragement ĩyo, hau nĩho Ngai acemanagia nawe. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ ona tũngĩhĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa, ona tũngĩhĩtũkĩra mathĩna mahana atĩa, ona tũngĩhĩtũkĩra moritũ mahana atĩa, nĩ twagĩrĩirwo nĩ purpose na ngoro citũ na gũtua itua tũtigetĩkĩra kũhotwo gũtuĩke nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũico. Ũguo nĩguo ingĩhoya. Na reke ngwĩre nĩ tũhĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno, na unfortunately amwe aitũ tũkaunĩkanga, amwe aitũ tũgatuĩka a kũhotwo, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtua itua kuma kĩambĩrĩria mathĩna matanoka kana makĩambĩrĩria kana twĩ thĩinĩ wamo, atĩ ndigwĩtĩkĩra thĩna ũyũ ũkorwo nĩguo ũga silence mũgambo wakwa, ũkorwo nĩguo ũgatuma kanua gakwa. Aca, niĩ no ndĩriũkĩra. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, atĩ mathĩna moka, purpose we ndũkunĩkanga, we nĩ kũ-bounce ũka-bounce. Kana nĩ ũrĩ woya ihiga ũkarĩkia ũkaringithania hihi rũthingo kana ũkarĩkia handũ, nĩ kunĩkanga riunĩkangaga, especially angĩkorwo nĩ ihiga marĩa matarĩ hinya. No ũngĩoya mũbira ũikie, mũbira nĩ kũ-bounce ũbouncaga back. Ndĩrenda kuga atĩrĩ my brother na my sister, nĩgetha tũrikave no nginya tũkorwo na mindset, na no nginya tũkorwo twĩna meciria tũhana mũbira, atĩ ona mathĩna marĩkũ mangĩũka, ithuĩ ti arĩa kunĩkanga, ithuĩ ti arĩa tuoyaga mũkanda tũkeita kana tũkanyua poison tũgakinya mũico witũ. Aca, ithuĩ tũrĩ arĩa mabouncaga back, ithuĩ tũrĩ arĩa marũgamaga na magatuĩka a gũteithĩka. Nĩ harĩ maandĩko manyũmagĩrĩria na makanjĩkĩra hinya mũno, makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Mika arĩ mũnabii kũrĩ andũ arĩa metagwo Isiraeli, na nĩ ageragia kuonania mbica ya Isiraeli ũrĩa mahanaga, andũ mahotetwo, andũ marĩ thĩ, andũ marũndĩtwo, andũ maiguaga ta Ngai amatiganĩirie. Na ciugo cia Mika ciugaga atĩrĩ, ũkĩthoma ibuku rĩa Mika mũrango wa 7 kuma mũraini wa 8, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, we thũ yakwa tiga kũngenerera, ona ingĩgwa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra,
ona ingĩikara nduma-inĩ rĩ, Jehova niwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa, tondũ niĩ nĩndĩmwĩhĩirie nĩngũgĩkirĩrĩria mang'ũrĩ ma Jehova nginya rĩrĩa we akanjarĩrĩria na onanie kĩhoto gĩakwa. Nĩ akanduta nduma-inĩ andehe ũtheri-inĩ, na niĩ nĩngeyonera ũthingu wake. Hĩndĩ ĩyo thũ yakwa nĩĩkeyonera ũguo na ĩiyũrwo nĩ thoni, o ĩyo yanjũragia atĩrĩ, Jehova Ngai waku akĩrĩ ha? Rĩu nĩ hĩndĩ maitho makwa makwĩyonera kũgũa kwayo, ona ĩkĩrangĩrĩrio thĩ ta ndoro ya njĩra-inĩ. Nĩ Mika ũraiga ũraria, ĩyo nĩ mindset yake. Arauga atĩrĩrĩ, ndĩ thĩ nĩhotetwo, nĩndĩrarucire, ndĩ thĩ nĩndĩraigua ta ndĩ mũndũ ũtiganĩirio, ndĩ down. No agacoka akauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ season, ĩno ti destiny, gĩkĩ nĩ kĩmera ndĩrahĩtũka, haha tiho mũico wakwa. Akauga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ndĩ thĩ no ndĩrĩũkĩra, ona angĩkorwo nĩhotetwo no ndĩrĩtuĩka mũhotani, ona ingĩkorwo ndĩ tĩri-inĩ no ndĩrĩũkĩra, ndĩ nduma-inĩ Ngai no arĩtuĩka ũtheri wakwa. Nĩndĩrakwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no njage kũmenya nĩ moritũ marĩkũ ũrahĩtũkĩra, nĩ mathĩna marĩkũ ũrarũa namo, no njage kũmenya nĩ nduma-inĩ ĩrĩkũ ũrekora wĩ thĩinĩ wayo, maũndũ marĩa ũrarũa namo mũthenya wa ũmũthĩ. No reke ngwĩre, ũhana ta ndungata ya Ngai, no nginya ũkorwo na mindset, no nginya ũkorwo na meciria makuga atĩ niĩ ndigetĩkĩra kũhotwo gũtuĩke nĩkuo gũgakiria mũgambo wakwa, ndigetĩkĩra kũhotwo gũtwaranie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yakwa. No nginya ũkorwo wĩna mindset atĩ niona ndagwa no ndĩrĩũkĩra, no ũkũgeria rĩngĩ, ndũgwĩtĩkĩra kũhotwo, ona angĩkorwo wĩ thĩ no ũkageria rĩngĩ, ona angĩkorwo nĩ ũrarucire no ũgũkĩra rĩngĩ, na Ngai nĩwe gũkwarĩra na ũtheri wake. Ĩyo nĩyo mindset ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nayo. Maita maingĩ tũkinya handũ ha kũiguĩra tha, ha kwambĩrĩria kũrĩra, tũkona ta twakinya mũico witũ, Ngai aratwĩra atĩrĩ tũngĩaga kũ give up no tũkarikaba. Tũhane ta Mika ũyũ waririe akiuga atĩ ona angĩkorwo ndĩ thĩ no ndĩrĩũkĩra, ona angĩkorwo nĩ ndĩrarucire nyingĩ nĩ igũka, ona angĩkorwo kũhana atĩa maũndũ makwa no mekwagĩrĩra. Aria maũndũ positive megiĩ mũtũrĩre waku. Ririkana ndũthiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wĩ wika, no ririkane rũta witũ wa last week atĩ Ngai nĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ona ũngĩhĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa, akoragwo arĩ hamwe nawe na no agũteithagia. Nĩ mũkuru ũrĩkũ wa nduma ũrahĩtũkĩra? Nĩ mathĩna marĩkũ ũrarũa namo mũthenya wa ũmũthĩ? Na rĩkorwo ndakũmĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ngũririkanie atĩ ndũrĩ wika. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga ũtheri wake warĩre ciana ciake irĩ nduma-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũmĩkaga ciugo atĩ ona twagwa no tũrĩũkĩra. Na reke ngwĩre no ũrĩũkĩra. Gĩa na meciria ma kũmenya ndigũtũra ngwĩte, ndigũtũra ndiganĩirio, ndigũtũra ngombaga, ndigũtũra ndĩraga. Kĩroko gĩaku gĩa gũkena nĩ kĩroka nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wĩhokete. Reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria ngoro citũ na gũciĩkĩra hinya, na watũririkania ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika atĩ ona angĩkorwo twahota kuona ta tũgwĩte, ona angĩkorwo twahota kuona ta twĩ nduma-inĩ, ona angĩkorwo twahota kuona ta tũrĩirwo, mwathani nĩ ũcokagĩrĩria. Na watũririkania atĩ nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo twĩna meciria ma kũmenya twagwa no tũrĩũkĩra, twaingĩra nduma-inĩ ũtheri waku no ũrĩtwarĩra, na rĩrĩa tuona ta twate, mwathani no ũrĩcokereria. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, mwathani no njage kũmenya maũndũ marĩa mararũa namo kana maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, no ngũhoya ũmateithie kũmenya atĩ ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, ũtheri waku no ũrĩmarĩra. Mwathani no ũrĩcenjia rũgano rwao, no ũrĩmagiria maithori, no mahe rwĩmbo rwerũ rwa kũina thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Tũteithie kũmenya atĩ nĩ Ngai ũcokagĩrĩria, na rĩrĩa twakinya mũico witũ, maita maingĩ gĩkoragwo arĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Nĩkĩo nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Rathima mawĩra mao, biacara ciao, bamĩrĩ ciao, motungata mao na maũndũ marĩa marakwĩhokera ũtuĩke wa gũcemania namo. Nĩ twagũtĩa mũno na twakwenda tondũ we nĩwe Ngai witũ, thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Karathi Harun my brother, nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. Jane David, nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message yaku. No matter what you are going through, ririkana wĩna Ngai no ũrĩrikaba. Ndũgetikĩre kũhotwo gũtuĩke nĩkuo gũgakiria mũgambo waku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtithie thayũ. Nĩ ndĩmwendete. Mwĩ kĩrathimo. Tha cia Ngai na wega wake imwarĩre. Asante sana. Rathimoi.